Kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Njabi-inĩ nĩkuo mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ arutwo a cekondarĩ na mathomo ma igũrũ megũcokanĩrĩirio. Ũtongoria wa kanitha ũcio ũrĩ na muoroto wa kũmahe motaro maũndũ-inĩ matiganĩte ma kũgacĩrithia ũtũũro na kũgĩa na mĩtugo mĩega rĩrĩ marorete gũcoka thukuru. Magĩtongorio nĩ mũtungatĩri Julia Wanja, atongoria a kanitha maugĩte mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũthũkia ũtũũro wa mbeũ njĩthĩ na ũguo harĩ bata maheo motaro ma kũmagitĩra. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ an idle mind is a devil's workshop. Na koguo rĩrĩa mwakorwo mwĩ busy mũgĩciria mũgũtungata wĩra wa Ngai atĩa, gũtiramakania kana nĩ kanitha, gũtiramakania kana nĩ cukuru-inĩ, harĩa mũrĩ, you'll be busy enough kuona nĩ mũtiganĩirio, you'll be busy enough kuona nĩ mwagĩte, you'll be busy enough kuona aciari na society ndĩmwendete, tondũ nĩ mũgũkorwo na maũndũ ma gwĩka. Kũgerera mathako ma ngerekano, ayuthi nĩ mahotete kuonania ũrĩa ũtũũro wakoragwo mbere ya nenda na mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩtambĩte na kuonania ũgarũrũku ũrĩa ũkoretwo ho. Wĩ mũyuthi ũngĩigua wĩna challenge nĩ tondũ wa mũciĩ, nĩ tondũ wa relationships, nĩ tondũ wa mathomo kũritũha, personally as your vicar, I'll always be here to listen to you. Na ũngĩnjaga, tondũ no ũke kanitha-inĩ ũnjage kana ũhũrĩre thimũ ũnjage, you can talk to your lay leaders, they are capable of listening to you, tondũ nĩ tũmwendete mũno. Mũtigakue na maũndũ marĩa maramũritũhĩra. Twĩ haha, na makĩria ya mothe Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Maugĩte andũ ethĩ mang'etheirwo nĩ mĩtego ya kũmaikia irima-inĩ rĩa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na kũgũmĩrwo nĩ ũingĩ wa meciria. Maita maingĩ nĩ marĩa ũgũkora andũ ethĩ me thimũ-inĩ, na rĩmwe ũkĩtuĩria maũndũ marĩa marona nĩ maũndũ ma ũrathoni, ũgakora aingĩ nĩ marahũthĩra pornography. Nĩ tũreciririe atĩrĩrĩ, hihi no tũhũthĩre social media ĩkorwo ĩ ngari ya kueneza kiugo mabũrũri-inĩ na kũrĩa ayuthi aya angĩ? Na rĩu tũkona atĩrĩrĩ, kĩrĩa mendete mũno rĩ nĩ social media. Social media ĩno noyo tũngĩhũthĩra nĩgetha tũhote kũrehe andũ aingĩ ethĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Alcohol is not a solution. I want to tell them that drugs that make them high for a moment to forget the things that they are going through, it is not a solution. But there's a solution when we depend on God, and there's a solution when we seek for support. We love you, vijana wetu. We want the best for you, and the future is bright for you. Mbeũ njĩthĩ ĩgĩtũgĩria gĩthomo gĩkĩ amu nĩ mahotete kũhingũka maitho na gũkũrana njĩra cia kũgacĩrithia ũtũũro wao. Tunasaidiana tukiwa kaa group, mtu akiomoka anasaidia huyo mwingine, alafu si tunaacha mwingine kwa block na wewe usha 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 so unasaidia hao wengine wenye mlisoma na wao church moja, shule moja. Andũ a community rĩrĩa maraigua ACK St Marks twĩna skit tũreka, nĩ tũrabundithio, nĩ makoragwo very eager gũka onao nĩgetha mathome, nĩgetha onao makorwo part of them, na tũgacokia ngatho nĩ ũguo, na tũkera leadership itũ mathiĩ na mbere gũta support sacrifice ĩrĩa marutĩte. Nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũrona ciĩ cigĩtũteithia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Njabi-inĩ, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.